Moses Kuria. Ile inzi ambayo iko na akili ni ile inakufa kwa glasi ya maziwa, sio ile inakufa wapi? Kwa choo. Moses Kuria uria ukoretwo thabarĩ-inĩ ya ũteti na ũtongoria wa bũrũri ihinda-inĩ rĩa mĩaka 9 ti mũgeni na mĩario ĩrĩa maita maingĩ tigaga Kenya mathamĩtie Kanua. Tutawajia waje nayo mameka tukukiza anasoma manole na mame. Kuria ni amenyerete kwerekeria ciugo cia magigi kuri aria mari na mawoni ngũrani na make ũteti-inĩ ũtongoria-inĩ o wothe kana aria mamũkararia na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ. Kwa hivyo nataka kuhakikishia after 92 days Uhuru anaenda nyumbani, na hata haenda peke yake, watanaenda na yule mzee mwingine. Thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza MK ta ũrĩa ananagio nĩ aingĩ nĩ ũmwe wa mamĩnĩsta arĩa mũgambo wao ũiyũkĩtio na njĩra nene harĩ maũndũ ma gũkũria bũrũri. No kaingĩ ciugo na mawoni ma Kuria mũingĩ-inĩ itaũragwo ta mũndũ ũtaunagĩra kanua ithegi na ũngĩcogera ngũĩ. Ithurano ithatũ hĩtũku Kuria ndarĩ aga kuorotwo nĩ commission ya bũrũri ya kũrĩmĩra ũiguano na thayũ NCIC nĩ ũndũ wa kũruma na gũcinũra ateti a mũng'ethanĩro. Katũgũtũ watũgiagwo nĩ kĩmũndũ kĩmwe kinya rĩma yanga. No thuguma tukahanda. No thuguma tukahanda. Gotire wairagio toire. Gotire wairagio toire. Na tutigotora tugiago nĩ mũndũ ũmwe. Kabaciro tore. Gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2017 harĩ gatagatĩ-inĩ ka ndereti na ceceni-inĩ ya NTV, Kuria okĩrĩire nyũmba cia mohoro o rĩmwe akiuga nĩ ireingĩrania na ũteti wa gĩcigo gĩa Gatundu ya mũhuro kũrĩa arũgamaga. I don't perpetuate that as media. I'm tired of stupid media. Okay? No. If someone accuses me, bring them here. Everything wrong that happens in this country is blamed on Moses Kuria. Mwaka-inĩ wa 2019 Kuria arĩ mũgeni wa Inooro rũcinĩ nĩ aririe mĩario ya njino akĩmĩerekeria kũrĩ atongoria erĩ a Kiambu. That is it. Nayo kimaruma. That is it. Nayo kimaruma. Ndire mũndũ niĩ numĩte. No tondũ mwaigire ndĩ wa kurumana rĩ. Nyenda gaba gũ kuruma nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere rĩ. Kana nĩ ndumanire. Kana ndumanire muga no ndaruma no ndarumana. Rĩu ũhoro wakwa kwajia kwaria hĩndĩ ciothe ũkanjĩta mũrevi rĩrĩa tũtinyuaga na nyũkwari. Ona arĩ ũmwe wa arĩa mekire president wa kana Uhuru Kenyatta kambeni na gũkenerera ũhotani wake mwaka-inĩ wa mũthia wa ũtungata wa Uhuru ti rĩmwe kana merĩ okĩrĩirwo nĩ Kuria. Maliza kwa kusema hivi, hapa ndio nilisimama hapa Thika nikaambia jirani yangu hapa Gatundu naitwa Uhuru Kenyatta, jamani leta maendeleo hapa. Akasema mimi ni mlevi, ati Kenya itakuwa nyina. Gwera Uhuru le ona ithuĩ nĩ gũciara twaciarirwo ti kũmĩo ũguo waciarirwo nĩ ngenarĩ. Hata sisi tulizaliwa na sisi ndio tuko hapo kwa wakati huu. Upende usipende uzoee heshima mapema nĩguo yendo itu. Rĩrĩa Kuria araria mĩario no ndagaga andũ maramugĩrĩria amwe makĩmwĩtaga njamba ya rũrĩrĩ. Ũndũ ũyũ ũkĩoneka onaguo to mwĩkagĩra mayũ ma gũtuhũka ciugo ici iria ciĩtĩkĩtio ti cia mũtongoria. Nĩ ithuĩ prime minister gwitũ na nĩ ithuĩ ma president tũtiriaga gwaku my friend. Ica ikuhĩ minista ũyũ wa Iganda gũkĩrĩra nyũmba ya mohoro ya Nation mũthenya barigici atumũrĩte ciũria ciĩgiĩ itĩo cia honge cia ũtungata wa mũingĩ o hamwe na Kenya kũrĩ atongoria arĩa mathurĩtwo kũmarũgamĩrĩra. Nĩndaiga njoho no bangiendagia kumĩra kũnyua nĩ anyuaga. Ũyũ nowe Kuria ũrĩa ũcemanagia na akarĩanĩra na atongoria mabũrũri mangĩ akĩrũgamĩrĩra Kenya. Second thing is, in all those countries, by the way, in this month of February, I've met 11 presidents, 10 sitting presidents and President Jakaya Mrisho Kikwete, former president. In all these tours, I was not sending myself. I was appointed a special envoy by President William Ruto. Ihinda nĩ kinyua atĩ gĩturwa gĩake kĩa minista angĩkorwo nĩwe wĩhokagĩrwo kũrũgamĩrĩra bũrũri mũgima rũhonge-inĩ rwa wonjoria nginyagia mabũrũri-inĩ ma nja. Kũngĩhoteka atĩa mũndũ arateithia bũrũri wake nja no egũkũndara atĩ arĩa aratungata. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani. Dr. William Samoei Ruto.